Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arekithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Serote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie Andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathiaga ahũrirwo na mahiga na kĩambwo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩrĩa tũrahoya nĩ tũkoragwo na ũkuruhanu wa wendo na Ngai igũrũ na thĩ. Niĩ no coro ngũhuha wa kũigua aũigue, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Jehova teithia andũ aku na ũmahe roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church na ũrĩa ũtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthiri maragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria mũthuri waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte, ndeteria mũtumia waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaregana na roho wa gĩkuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa Mother Church, Ngomongo, Marurui Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagũthaitha twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩ andũ othe maruo-inĩ, gĩkũrĩ andũ othe mathĩna-inĩ. Tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya tũkĩhoera ciana citũ. Ugai nĩ twarega na ciana citũ. Ciana citũ itiĩrutĩka magongona, na ciana citũ ci guoko-inĩ kwa Ngai. Ciana citũ itikũra ciacoka mathukuru, na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citũ na ikuũ cia mĩthemba yothe kuma rĩu nginya mũico wa mahinda. Mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ĩno nĩ twarega nayo. Twakararia magongona mothe ma hoi mĩhianano. Na mwaka wa 2025 mĩbango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tũmarathime. Njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie. Ndametĩria ũgitĩri no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tũmetĩrie kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova mwene hinya wothe, makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai, ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya gatũrũme. Kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengiũ nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tarĩki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen. 31st December mwaka ũyũ wa 2024. Eithu acio Happy New Year. Barabara ciothe ikarora kũrĩa Mother Church itũra rĩa Ngomongo, tũkĩnyitanĩra hamwe nawe igongona-inĩ rĩa kũrũgia mwaka nĩyo overnight kesha. Tukiagarara mwaka muthenya wa umuthi, na andu aingi moigaga kuruga kurugia mwaka, gutagarara mwaka, we o uria uga menya ni mandiko. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ rĩa anointing service na rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV handũ hothe thĩ ya rũma. Maguta maya twamathĩrĩria hinya mwerũ, matikaingĩra ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ. Kũngĩkagĩa mũndũ ũramorota kana amohe, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, gĩtingĩrumĩka na gĩtingĩoroteka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya na kũmũgoca Ngai. Mbele zako unainama onu. Tũrathimwo na maguta matheru tũkĩingĩra mwaka mwerũ. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ, nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ, twambararia maguta maya na kũrĩ we, twambararia maguta maya na kũrĩ na we, twamatheria na twamatheria, na twamamũra na twamamũra na thakame theru ya gatũrũme. na thakame theru ya gatũrũme. Reke matuĩke ũteithio mĩikarĩre-inĩ itũ, Reke matuĩke ũteithio mĩikarĩre-inĩ na matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ witũ, matuĩke ũteithio mũtũũrĩre-inĩ, matuĩke ũteithio igongona-inĩ citũ, matuĩke ũteithio igongona-inĩ citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Tũrathĩrwo ũhoro wa mwaka ũrĩa ũroka. Gĩotorania twarana na niĩ mwaka-inĩ ũyũ wothe na mahinda marĩa megũka. Oroho makĩria tũihũrĩrwo na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Indo iria ũhetwo nĩ Ngai itigatuĩke cia gũtegana. Mwathani arogocwo. Matharaita marĩa ũhetwo nĩ Ngai matigatuĩke ma gũtegana kana ma kwarĩra andũ wabu, tondũ wĩna level, tondũ wĩna scale. Hekarũ ĩna riri wa Ngai nĩ gũthahio, mũtiuge na hinya. Mwathani arogocwo. Hekarũ ĩna ũtugi wa Ngai nĩ gũthahio. Hekarũ ĩna nginya ũtonga mũnene mũno wa Ngai nĩ gũthahio. Ririkana nĩ tarĩki 31 mweri ũyũ wa Disemba kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai amũtũgĩrie maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokerwo hinya na riri wa Ngai. Tũgatheria studio ĩno na tũkamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, na tũkaria mwaki wa Roho Mũtheru, na tũkaria hinya wa Ngai ũtũre thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũtũre thĩinĩ waku. Wĩhokeku na riri wa Ngai irotwarana hamwe nawe, thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrotwarana hamwe na inyuĩ, na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma rũcinĩ na nginya mathaa-inĩ ma Jambo Radio, na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno Ngai atwĩhokera gũkorwo tũrĩ o kĩgongona-inĩ. Ũguo nĩ riri wa Ngai, nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wĩhokeku wa Ngai. Korwo nĩ thũ irorio tũtingĩkorwo tũkĩruta wĩra ũguo, no nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire na Ngai witũ agatũhonokia, nĩkĩo tũkoretwo tũhetwo hinya ũcio. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa Ezekieli na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa wĩho na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũũigue na tũũnyite. Ngai wĩ Ngai hĩndĩ ciothe na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndakĩamũra Ngai kĩgongona kĩa ma na hinya wa matu-inĩ, njũĩ we nĩwe ũhete hinya wa kwamũra na wa gũtheria. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi ũrĩ tha, na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩyonanie maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndahoya ona niĩ gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte haha nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũtũneanĩte moko-inĩ ma thũ citũ, itũgariũre o ũrĩa ikwenda, no twĩ moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe Ngai hinya witũ na nĩwe ũhotani witũ. Twakwambararia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩenda gũtũgĩria rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3, wĩtĩkĩre gũtũrekereria hinya wa Roho Mũtheru, nĩgetha atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ, na tũrĩtaũkwo na tũrĩmenye mũno, na tũtaũkwo nĩ ũmũndũ ũrĩa ũhĩtanagia na ũngai waku. Reke tũtaũkwo nĩ ũmũndũ ũrĩa ũngĩiguithania na Ngai ũrĩa we rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ harĩ we Mwathani, twetereire kũrutwo nĩwe, na twetereire gũthomithio nĩwe. Ndahitha ndungata ici handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, na handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ caitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Mwathani gwetha ndikahotwo Ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe O hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno Nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩire ndĩire ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo Ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe Makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo Ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ wa igongona rĩu tũgũkorwo narĩo rĩa ciana igĩcoka mathukuru, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkararia maũndũ marĩa mabangĩtwo mathukuru-inĩ nĩ ahoi mĩhianano, marĩa mabangĩtwo makolenji-inĩ, na nĩ wega gũkararia maũndũ marĩa mothe mabangĩirwo mwana mũnyinyi wĩ thukuru, wĩ college, na ruo rũrĩa ciana ibangĩte kũgererio tũkarega Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma mweri, mweri ithatũ. Ciana itanacoka mathukuru tũkorwo na igongona rĩu rĩa kũhoera ciana na icoke mathukuru. Na mweri ũcio nginya icoke mathukuru Januari tũgũkorwo tũrĩ o na magongona macio ma ciana. Korwo Ngai witũ no atũhotithie nginya macoke mathukuru kwambĩrĩria Januari ithatũ, andũ othe makorwo me mahoya-inĩ na andũ othe makorwo makĩregana na magongona marĩa moru maharĩrĩirio igũrũ rĩa ciana. Rekei tũtigage gũteng'era gwatuka na tũtige gũteng'eraga rĩrĩa tũcereirwo, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhanda na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuga na gwathana ũrĩa ciana citũ ibatiĩ nĩ gũikara. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũkuona oho rĩngĩ wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai na ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ngera Ngai akũrathime tondũ ndũnanoga na tondũ ndũkuĩte ngoro, ngera Ngai tu akũrathime. Na tondũ ndũrĩ ũragarũrwo meciria kana ũkagarũrũka meciria kana ũkegarũra meciria, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrohotana mũno. Ũguo ngakena tũgĩthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli ithatũ nawe thĩinĩ wa raini ya 12, na no tũthomete thĩinĩ wa raini ya 11, na tũgakĩigua maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na tũkamenya nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩkĩra ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ, na tũgaikara tũrũmĩrĩire watho ũrĩa Ngai witũ atũhete. Mũthenya wa ira tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, no nyende ũnjĩre harĩa tũratigĩrĩire na ũndirikanie harĩa tũrakinyirie, na tũtanathiĩ na mbere mũno no nyende nginya hau tũkinyĩtie nyambe njigue mũndũ wĩna kĩũria, tũtigathiĩ mũno, nyambe njigue mũndũ wĩna kĩũria, na nĩgetha tũhote kwamba gũcokanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na kĩũria nĩ kĩega mũno mũno tondũ nĩ kĩndeithagia ona niĩ kũmenya maũndũ, na nĩ gĩteithagia mũndũ ũcio ũngĩ kũmenya harĩa arĩ na harĩa tũkinyĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũragia kĩũria akorĩria andũ othe ona niĩ akanjũrĩria, na Ngai amũrathime. Na ndũkanone gũtirĩ kĩũria kĩũgĩ na gũtirĩ kĩũria gĩkĩgu. Ũguo ndũkaigue thĩna kũũria kĩũria o gĩothe, tondũ tũragia nĩgetha tũmenye. Na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega, mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũguo mwendi gũtarwo, mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, na mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩ atũhete ũmenyo na ũgĩ. Ona no ũrie kĩũria hau ũcokerio nĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie. Bwana asifiwe sana. Ũcokerio nĩ your neighbor, na agũcokerie ena ujasiri mũingĩ mũno wa maandĩko, na tondũ we bata waku uma nja, ti atĩ anja yume kĩgongona-inĩ. Ũguo Ngai witũ agakorwo nĩ akũhe anja na njĩra ĩyo na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai amũrathime mũno mũno tondũ nĩ mũkirĩrĩirie mũno, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoragwo twĩ busy hanini, tondũ tũingĩraga rũcinĩ, tũkaingĩra Jambo Radio na tũkaingĩra thaa ici. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ ũkoragwo wĩ committed mũno mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, na Ngai nĩ atũhotithagia na agatwĩkĩra maũndũ mega, na Ngai nĩ atũhotithagia na agatwarana hamwe na ithuĩ. Ũguo nĩ wega kũigua mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ wega gwathĩka, tondũ gwathĩka nĩ kwa Ngai ũrĩa twĩ nake, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, nĩ tũrathomire kuma kamũraini ga 10, na tũrakinyia hau kamũraini ga 12, no nĩ ngwendaga gũcoka na thutha hanini thĩinĩ wa kamũraini ga 10, na ngĩthomaga nĩgetha njetereire nyone kana hihi he mũndũ wĩna kĩũria, o ũmwe agĩtũtaragĩria harĩa tũratigĩrĩire ũhoro, tondũ nĩ wega kũririkanaga harĩa tũrekĩrĩire full stop, harĩa tũratigĩrĩire kwaria, na tũraragĩrĩria ũhoro wa kĩ. Na gũkũ gwitũ kwĩ mbura nene mũno mũno mũno, ũguo waigua mabati makĩnegena, ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ na mbura nĩ kĩrathimo. Tũtanathoma nĩ ndona Sara Wanja akiuga atĩrĩrĩ, tũrerutire ũhoro wa ngoro citũ kwaga gũkua maũndũ matarĩ kĩguni. Tũrona ũrĩa tũkoragwo na ũmũndũ mũingĩ gũkĩra roho wa Ngai na kwenda kwendwo na ũrimũ na kwenda kwendwo na ũrimũ wa ngoro citũ. Nĩ ngatho mũno Karo, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa kiugo kĩu, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ngoro tũraririe mũno ũhoro wayo, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũranyitire maũndũ macio mothe. Tũrakorire ngoro citũ nĩ ikuaga maũndũ maingĩ mũno matarĩ na kĩguni. Ngoro citũ nĩ ititikanagia maũndũ maingĩ mũno matarĩ na kĩeha, matarĩ na ũndũ mahana. Na tũbatiĩ gũkua maũndũ marĩa marĩ na ũhoti na maũndũ marĩa marĩ na hinya. Mwathani arogocwo. Ngoro ĩno yakwa nĩ theru, na ngoro ĩno yakwa nĩ ĩrĩ hinya, na ngoro ĩno yakwa nĩ ĩrĩ ũhoti wa maũndũ maingĩ. Nĩ ũbatiĩ onawe nĩ kũrũmĩrĩra raini ĩyo. Ngoro ĩno yakwa nĩ njũgĩ, ngoro ĩno yakwa nĩ ĩrĩ hinya, na ngoro ĩno yakwa nĩ ĩrĩ ũhoti mũnene wa gũkua maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũmũndũ ũrĩa tũraririe ũhoro waguo ũkoragwo wĩ mũingĩ gũkĩra roho mũtheru wa Ngai. Na tũrakora roho mũtheru wa Ngai aheagwo ka portion kanini, ũmũndũ kaingĩ na kaingĩ ona nĩguo tũrũmagĩrĩra, nĩguo tumaga thutha, no Ngai nĩ egũtũteithia, no tũgũthiĩ tũkiumaga ũmũndũ-inĩ. Thutha wa mũndũ ũyũ wa Ngai kũmeria gĩkũnjo na kũrĩa gĩkũnjo gĩkĩ nĩguo acenjerio rĩtwa, ũguo na ngoro citũ nĩ igũcenjia netwo mũrũ wa mũndũ. Na tondũ onawe nĩ ũrenda gwĩtwo mũrũ wa mũndũ rĩ, reke twĩrĩre kabuku gaka, twĩrĩre kiugo gĩkĩ, twĩrĩre gĩkũnjo gĩkĩ, na nĩgetha tũcenjerio marĩtwa. Ũmũndũ ũthenge thĩinĩ witũ, hinya wa mũndũ wage thĩinĩ witũ, hinya ũrĩa ũgũkorwo thĩinĩ witũ ũkorwo ũrĩ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega Karo mũrugi Ngai agwĩke wega. Nĩ ndona Priscilla tũraragia ũhoro wa ngoro na gĩkuũ kĩa ignorance, tũrathoma nĩ kĩũru mũno. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno, nĩ tondũ nĩ ndona nĩ mũraririkana maũndũ marĩa tũrathomire na maũndũ marĩa tũraririe ũhoro wamo. Ngai amũrathime mũno mũno. You taught us that if we allow the God in our hearts, ũmũndũ nĩ ũgũthenga. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ndona nĩguo Priscilla oiga, na ndona nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo evangelist Waithĩra wa Njogo. Tũrathomire nguo citũ cikua, ngoro citũ cikuage roho mũtheru wa Ngai, na tũrona kingly spirit ĩkũnyitagĩrĩra hĩndĩ ya thĩna, na oimĩra akanjia ũmĩnyitagĩrĩra hĩndĩ ya thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũrakinya handũ tũraigua ũhoro wa ngoro ya ũthamaki. Ngoro ya ũthamaki ĩkũbataraga rĩrĩa ĩrakũhoya kura, rĩrĩa ĩrenda ĩgacĩre, na ndĩrakwĩra ngoro ya ũthamaki ĩkoragwo ĩgĩkũigua na ĩgĩgwathĩkĩra rĩrĩa ĩrabatara kĩndũ kuma harĩ we. No yaikarire gĩtĩ na yathamaka ona kana nĩ kĩgongona-inĩ, roho ũcio ndũgwathĩkagĩra hĩndĩ ĩngĩ, wambagĩrĩria gũkũnyarira na gũkũhũthia. Noguo nĩguo kũrĩ ũthamaki-inĩ. Na kiurĩ nĩ ĩrĩ, Jose ndirona nyamũ ici, statement ici citirarĩka wega, na kwenda kũganwo na ndendaga gũkĩrwo. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ wega nyonete maũndũ macio mũrandĩka, tondũ mũrandĩka kuma meciria-inĩ manyu na kuma ngoro-inĩ cianyu, nĩ kũmenya nĩ mũranyitire maũndũ marĩa tũraririe. Na tũrathomete raini ĩrĩkũ tũkĩaria ũhoro wa ngoro? Bwana asifiwe sana. Tũrathomete raini ĩrĩkũ tũkĩaria ũhoro wa ngoro? Tondũ nĩ harĩ na raini ngwenda tũcokere. Tũtanakinya hau rĩ, nĩ ngwenda tũcokere raini ya kana thĩinĩ wa Ezekieli 3:4. Na ndũkae gũkua ngoro angĩkorwo nĩ hĩndĩ yaku ya mbere gũkorwo ũgĩthoma hamwe na ithuĩ. Nĩ tũthiaga tũgĩcokaga na thutha hanini, tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai na tũrĩ reference-inĩ ya mũtũrĩre, ya mũrutanĩre, ya mũiguĩre wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ tũkoragwo tũgĩcoka na thutha hanini na nĩ tũkoragwo tũgĩkĩaria kiugo kĩa Ngai hanini. Ũguo ũguo nĩguo kĩagĩrĩire. Gũthoma tũrathomete verse 10. Ũguo nĩ ndamenya twĩ hamwe mũno. Tũgĩcoka na thutha hanini verse 4 rĩ, ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na twacoka na thutha nĩ tondũ waku, twacoka na thutha nĩ tondũ wakwa, tũigue mũgambo wa Jesu witũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa mbura ĩrĩa tũhete, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai atũhete. Ta thikĩrĩria ũigue verse 4 harĩa twamba gũcoka na thutha thĩinĩ wa Ezekieli 3 kamũraini ka 4. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ũmahe ũhoro wakwa ũrĩa ngũhete. Mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ũmahe ũhoro wakwa ũrĩa ngũhete. Ĩtanjũragia atĩrĩrĩ, na nĩ kĩũria na niĩ ndĩrenda kũmũũria, ũhoro nĩ ndĩmũhete? No ũhote kũheana ũhoro ũrĩa ngũhete? No ũhote kũheana ũhoro ũrĩa ngũhete? We nĩwe mũrũ wa mũndũ ihinda rĩrĩ, we nĩwe mũthamaki ihinda rĩrĩ, we nĩwe mũtungatĩri, we nĩwe evangelist, nĩwe pastor ihinda rĩrĩ, we nĩwe archbishop, nĩwe bishop. Nĩ harĩ ũhoro ũiguĩte ũngĩheana? Nĩ harĩ ũhoro ũtaũkĩtwo nĩguo ũngĩheana? Nĩ kwĩrwo erirwo. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ũmahe ũhoro wakwa ũrĩa ngũhete. Ndiũĩ kana we nĩ wĩiguaga ta ũkinyĩtie mathaa, ndiũĩ kana nĩ wĩiguaga ta ũkinyĩtie matukũ, ndiũĩ kana nĩ wĩiguaga ta ũkinyĩtie mĩaka kana mĩeri. No ũhote kũheana ũhoro ũmwe wa marĩa ndanakũhe, no ũcokere wega no thiĩ ũhe andũ a nyũmba ya thoguo. No ũhote kũhunjia kĩhunjio ndanakũhunjĩria, no ũhote kũhunjia ũthiĩ handũ ũheane ũhoro na ũhote kuga atĩrĩrĩ, na ũhoro ũcio rĩ, ndaũiguire ũkĩhunjio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ, na wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũrutĩtwo, na nĩ maũndũ mamwe ma marĩa twaragia ũhoro wamo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No ũhote kumagara haha wĩigue Theophilus, Bwana asifiwe sana, rĩtwa rĩa goro mũno, rĩtwa rĩngĩtĩĩo narĩo nĩ mũndũ, rĩtwa rĩngĩtũma ũhingũrĩrwo mũrango. No ũhote kuma haha ũthiĩ ũkaheane ũhoro ũrĩa ngũhete. Ũhoro ũrĩa ngũhunjĩirie nĩ ũnyitĩte. Maũndũ marĩa ngwĩrĩte na ngũtarĩte nĩ ũtarĩkĩte nĩ tondũ wamo. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria nĩ mũranjigua wega ona kwĩ mbura, ngwĩciria nĩ mũranjigua wega na nĩ mũkũnjĩra haha mĩtambo-inĩ kana nĩ mũranyita wega. Na mbura nayo nĩ kĩrathimo na nĩ ya Ngai. Ta rĩu ndingenire kwaria na andũ na andũ na mũtumia ũmwe akĩnjĩra Amerika kwĩna rũhuho mũno, na akĩnjĩra ona mwana wake nĩ ahingĩrĩirio thukuru nerwo meterere mathaa 3. No anjĩra tene atũraga anegenaga. Andũ tene matũraga manegenaga nĩ huho, magatũra maragia makoiga ũyũ nĩ caitani, ũyũ nĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. No rĩu nĩ mũmenyete ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na nĩ mũmenyete caitani ndarĩ kĩndũ arĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũmenyete caitani ndarĩ kĩndũ ona kĩmwe arĩ. Ũguo rĩ, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, no ũrũgamĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ndakena ndaigua nĩ mũranjigua, na ndakena ndakĩigua twĩ hamwe mũno. No ũrũgamĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai. Ndona O Sara andĩka atĩrĩrĩ, ĩĩ ũhoro nĩ ũtũhete no no ndĩteire rĩu. Bwana asifiwe sana. Ũhoro nĩ ũtũhete nĩguo Priscilla oiga, nĩ ũtũhete ũtegũtũhitha. Hana wa Baharini oiga atĩrĩrĩ, ũhoro nĩ ũtũhete no ndingĩhingithĩrio, no ndĩhĩngithirie rĩu. Bwana asifiwe sana. Lucy nĩ kwandĩka andĩka verse na gĩthũngũ ĩrĩa twandĩkagĩrwo na Ngai witũ agĩkũrathime. Nĩandĩka, he then said to me, son of man, go now to the people of Israel and speak my words to them. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩndona mwanjĩra nĩ mũraigua wega. Beatrice Wangui, tuko pamoja Archbishop, God bless you. Na ndona nĩ mũranjigua wega. Mbura ndũĩ nayo ĩhana nyamũ iria ciĩkagĩrwo matũ, earphone, kana ciĩtagwo headphone, o ũrĩa mũgĩciĩtaga kwanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona bahari nderwo kwĩna heho makĩria. Margaret Wairia ũkoiga atĩrĩrĩ, ũhoro nĩ ũtũhete na yes no hote kũheana kũgerera Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie. Hallelujah. Ũndũ ũcio nĩ ũrekĩra ngoro yakwa hinya mũno na ũkamenya atĩ harĩ ũndũ ũngĩheana umĩte harĩ we. Andũ aingĩ nĩ makobagia gĩthomo gĩkĩ mũno na makageria gũkĩgarũrania na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, na ndũkanamakio tondũ rangi ũrĩa original ndũthiraga, kiugo kĩrĩa original gĩtithiraga. Ndũkanaigue thĩna nĩ gũ copy paste, na ndũkanaigue thĩna we nĩ gũthiĩ kũheana ũhoro ũyũ, na ndũkanaigue ta ũreka ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ ũtũhete rũtha, na nĩ ũtũhete rũtha ona rwa kũhũthĩra rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church, Theophilus TV, na Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Ona niĩ ona Helen Wanjĩiga, yes, you have told us the truth. Mũrũ Macharia oiga no ndĩteire ũhoro nĩ njiguĩte. Mwathani arogocwo. Ĩkanjĩragia atĩrĩrĩ, ũremi nĩ kĩ? Ũremi nĩ ũrĩkũ? Ĩrĩa tugaga ũremi nĩ kĩ? Ani Kĩnyanjui ta njĩra. Ani Kĩnyanjui ta njĩra ũtugaga ũremi nĩ kĩ? Mũrũ Macharia, tacoka oho ũnyandĩkĩre ũnjĩre atĩrĩrĩ, ugaga ũremi nĩ kĩ? Helen Wanji ta njĩra ugaga ũremi nĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime mũno. Ndinona woiga Saudi Arabia nĩkĩ kũrĩ evangelist. Ngai amũrathime. Ta njĩra ugaga ũremi nĩ kĩ? Ũremi mugaga nĩ kĩ? Kiugo ũremi, mũndũ mũremi, mũndũ ũcio nĩ mũremi mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũremi nĩ kĩ? No nyende kũigua kuma kũrĩ we ũremi, tondũ nĩ twĩragwo aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkaga ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona Mary Ann akiuga ũremi nĩ kwaga gwathĩka. Haleluya. Beatrice Wangui nake oiga ũremi nĩ kwaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩyo nĩ anja njega, ona ya kwaga gwathĩka nĩ anja njega. Ũremi nĩ kwaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ũkĩmenyaga. Ĩyo nĩ anja njega yacokio nĩ Priscilla. Hana Ndũng'ũ Bahrain nĩ kwaga gwathĩka na korwo ndiranyita nyamũ ĩno nĩ ĩrengete. Jose nĩ wĩkĩrĩte na kĩrĩa kĩnene, ũguo ndiranyita harĩa maandĩko macio marathirĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega na Ngai amũrathime. Nĩ tũthiĩte wega. Haleluya. Andũ icio nĩ ciategera mũno, nĩ ciaimania thutha mũno, na nĩ njega nĩ ndona twĩ hamwe. Nĩ nyendaga rĩmwe kwaria na inyuĩ nĩgetha ngamenya nĩ mũkĩrĩte mũtirĩ toro, na nĩ wega nĩ Nĩ tondũ nĩ ndona nĩ mwacokia anja icio o ũrĩa ciagĩrĩire inyuothe, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũnyitĩre wake. Nĩ ngwendaga twarie ũhoro wa ũremi wa kũira, ũremi wa kũira. Ndiũĩ kana nĩ ũreciria ũhoro wa ũremi wa kũira kĩndũ na maitho, kana kũira ũndũ na maitho. Kũira ũndũ na maitho ũcio akoragwo arĩ ũremi, tondũ no ũnyarare kĩndũ kĩngĩtuĩka ũteithio harĩ we, no ũire kĩndũ kĩngĩkũrehera thĩna matukũ-inĩ maku ma thutha. Mwathani arogocwo. Ũremi wa kũira kana wa kũnyarara. Ndũkanae kũira kana ũnyarare kana ũmene, tondũ wakorwo ũrĩ ũgwati-inĩ mũnene. Janet Mbogoira, ũremi nĩ matharaũ. Ĩĩ biũ, that is very true. Ndona Anikagia oiga ũremi nĩ kũigua kiugo na kwaga gwĩka ũrĩa kiugĩte. Mĩrĩkeri nake oiga ũremi nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki wa maũndũ mega. No nyende ũhingũrie maitho maku, ũhingũrie maitho maku, na ũmahingũrie wĩ mũndũ wa Ngai. Ũmahingũrie wĩ mũndũ wa Ngai. Na ũngĩhingũria maitho maku wega, nĩ ũkuona ũremi. No ũngĩaga kũmahingũria wega, ndũngĩona ũremi. Ũngĩhingũria maitho maku, nĩ ũkuona haha hena ũremi haha. Na nĩ ũkuona haha hena kũnyarara haha. Na nĩ ũkuona haha hena kũhũthia haha. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Thengiũ Ngai nĩ gũkũhe kĩheo kĩa mbura. Bwana asifiwe sana. Ta hingũria maitho maku wega, wone nĩ ũkuona haha hena ũremi, na hena kũnyarara, na hena kũira. Ũremi nĩ ũrikithagia mũndũ thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndona Lucy ena ciũria igĩrĩ, no nĩ ngũcokia, nĩ ngũthoma na njokie ndarĩkia gũtarĩria ũhoro wa ũremi. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, maitho maku mangĩhingũka mone haha hena ũremi-rĩ, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Maitho maku mangĩhingũrwo nĩ Roho Mũtheru, wone handũ haha hena ũremi, handũ haha hena kũira na hena kũnyarara, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ũbatiĩ kũrũmanĩrĩra na ũremi ũcio? Ũbatiĩ kũrũmanĩrĩra na kũnyarara kũu? Ũbatiĩ kũrũmanĩrĩra ona kũira na kũnyarara kũu? Mũgendi wa gatatũ, mũgendi wa kana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maitho maku mangĩhingũka rĩ, mone haha hena ũremi rĩ, ũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Ta wongĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere ithathatũ inya. No Athamaki wa mbere, ũhoro wa ariũ a nabii ũrĩa mathire magĩkora nyũngũ-inĩ ĩihũrĩte gĩkuũ. Mona gĩkuũ rĩ, nĩ kũnyarara manyararire nyũngũ, kana nĩ gũkaya makaire magĩkaĩra mũndũ wa Ngai, makiuga nyũngũ-inĩ ĩno ĩihũrĩte gĩkuũ. Ta thomagai kiugo kahora kahora mũrikĩire-ĩ, ũkĩikagia ũhoro-inĩ ũcio. O mona-rĩ, makaĩire mũndũ wa Ngai. We wona-rĩ, ũremi-rĩ, ũihũrĩte kũnyarara-rĩ, ũihũrĩte kwaga gũtĩĩa-rĩ, ũihũrĩte kũira-rĩ, ũrakaĩra ũ? Bwana asifiwe sana. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta mũtumia ũranyarara mũrũme, ta mũthuri ũranyarara mũtumia, mwana ũranyarara ithe kana nyina. Ndũrona kĩndũ ũgwati ũguo. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ũguo, ũgakorwo ũratũgĩria arũme a kũngĩ, ũratũgĩria atumia a kũngĩ, ũratũgĩria ciana cia kũngĩ. Ũcio nĩ ũremi na kũnyarara na kũira. Bwana asifiwe sana. Na ũremi ũyũ no ũgirie kaũndũ gaka, no kagirie, tondũ nĩ wonete na maitho maku, no kona ũyũ nĩ ũremi, ũyũ nĩ waganu, ũkona ũyũ nĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. Kaũndũ kau nĩ kanini mũno, no no kagirie, no kagirie, no kagirie ũhũthĩke thĩinĩ wa raini-inĩ ya kana. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ arũmwo nĩ nduĩra guoko, oigire nĩ nduĩra. Nduĩra nĩ ĩtwo nduĩra. Onetwo mũrogi, ndarĩ mũrogi. Onetwo mũragani, ndarĩ mũragani. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ndagũcokia na thutha thĩinĩ wa raini ya kana. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ũmahe ũhoro wakwa ũrĩa ngũheete. Ũhoro ũyũ nĩ ũkũhota kũũheana ũkĩonaga handũ haha hena ũhinga na hatirĩ ũtheru. Ũhoro ũyũ nĩ ũkũhota kũũheana ũkĩonaga handũ haha ti hatheru, no ũguo tiguo habatiĩ nĩ gũikara. Gũkinyĩte ikinya rĩrĩkũ? Ũremi wambagĩrĩria ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũtungata wa ũhinja wa ũhinga wambagĩrĩria ũguo, kwambĩrĩria kwaria ũhoro ũkĩonaga harĩa hena thĩna na harĩa hena nduĩra no ndũramĩta nduĩra, harĩa hena ndamathia no ndũramĩta ndamathia, harĩa hena thĩna no ndũratua hena thĩna. Ariũ na arĩ Ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ tũkwaga gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ tondũ maitho maitũ nĩ marona ũremi no no marabuata ũremi. Matũ maitũ no maraigua ciugo cia gũcambĩrĩria na cia kũnũha no no tũrabuata. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Maitho maitũ nĩ marona handũ haha nĩ harĩ na kĩnyararo kĩraingĩra, handũ haha nĩ harĩ na kĩhũthanio kĩraingĩra, nĩ haroneka nĩ harĩ na kĩhũthanio kĩho. Ndũgwĩtĩkĩrĩka kũrũgama raini-inĩ ya kana nĩgetha ũthiĩ ũkere Isiraeli ũhoro wa ma. Ũgũgĩthiĩ kũmera atĩa? Na nĩ wambĩte kũira kĩĩga kĩa Mwathani kĩrĩa kĩrakuonera maũndũ. Nĩ wambĩte kũira kĩĩga kĩa Mwathani kĩrĩa kĩrakũiguĩra maũndũ. Maitho maku monaga maũndũ matariĩ atĩa? Matũ maku maiguaga maũndũ mahana atĩa? Mũiguĩre waku wa maũndũ ũtaũkagwo atĩa? Muonere waku wa maũndũ ũtaũkagwo atĩa? Nĩ ũrona biũ biũ ta ũkinyanĩirie ithimi cia gũthiĩ kwanĩrĩra Isiraeli o maitho maku makĩonaga ũremi na ndũraworota? Nĩ ũrona ta ũkinyanĩirie ithimi, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Githĩ ũcio ti ũmũndũ? Githĩ ti kĩo ndĩrenda tweherio ũmũndũ-ĩ? Tondũ ũmũndũ wĩtigagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũmũndũ ndwĩtigagĩra Ngai, wĩtigagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. No ũngai wĩtigĩrĩte ũngai. Ndiũĩ kana nĩ twanyita. Na nĩgetha tũthenge lebo-inĩ ya kwaga kũhũthĩka nĩ Ngai, nĩ wona mahĩtia nĩ metwo mahĩtia, waigua mahĩtia nĩ metwo mahĩtia. Mwathani arogocwo. Na ndũkanaigue thĩna kũrũnga, ndũkanaigue thĩna kũũria kĩũria, ndũkanaigue thĩna kwaria, tondũ nĩ gwĩtĩkĩrio wĩtĩkĩrĩtio na nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, githĩ ndũrona maitho ma mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩmo magĩire na ũremi, agĩthiĩ akĩona ndũrũme, magĩthiĩ makĩona ndũrũme thaka, magĩthiĩ makĩona tũindo twa bata, magĩtũhonokia na merĩtwo manine, kiugo kĩarĩ kũnina. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo rĩu ndagerera raini-inĩ ĩyo. Watũmwo ũthiĩ ũkanine, nĩ wathiĩ nĩ wona ona gaka no ngũng'aũrania, ona gaka ka ng'ondu rĩ, na nĩguo kena maguta mega rĩ, ona gaka no ngũraga. Ũguo maitho nĩ mona na mambĩrĩria ũremi. Ndũngĩhũthĩka nĩ Ngai maitho maku mena ũremi. Ndũngĩhũthĩka. Ndũngĩhũthĩka nĩ Ngai maitho maku mena ũremi, matũ maku maiguĩte, tondũ ũcio nĩ ũmũndũ, no ũkaga kũhingia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maitho maku tondũ mena ũremi rĩ, ũmarĩirie atĩa? Maitho maku rĩ, macapotaga mũtumia, ma ũrĩa ũngĩ magacapoti mũthuri. Nĩkĩ ũbatiĩ nĩ gwatũrania gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia? Nĩkĩ ũbatiĩ nĩ kũgayania? Nũ ũbatiĩ nĩ gwatũrania? Kaĩ ũratuĩka gĩkuũ na njĩra ya kĩroho? Kaĩ ũratuĩka gĩkuũ na njĩra ya kĩroho? Tondũ maitho maku nĩ marona handũ haha hena thĩna, no matiraria. Githĩ ti kũhonokia ũrahonokia? Githĩ ti ũmũndũ ũrakĩambatĩra? Githĩ ti kũnũha ũronũha? Nĩ ũkũhota gũtwarĩra mbarĩ ya Isiraeli ũhoro maitho maku mena rũitho? Maitho maku monete rũmena na rũthũro na ndũrarwarĩria. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ ũrĩa ngwĩraga mwana wakwa rehage tũkarĩa. Bwana asifiwe sana. Matũ maku nĩ maiguĩte, na tondũ nĩ maiguĩte maũndũ ma ũmũndũ rĩ, maiguĩte maũndũ ma ũmũndũ, nĩ mekũigua Ngai mahote gũtwara ndũmĩrĩri ya Ngai thĩinĩ wa Ezekieli 3:4, tondũ nĩ gũtũmwo ũratũmwo. Maya nĩ maũndũ mamwe ma marĩa mekũgiria wĩhokerwo gũthiĩ kwarĩria mbarĩ ya Isiraeli. Maya nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa mekũgiria ũthiĩ ũkarĩrie mũhĩrĩga wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ũmahe ũhoro wakwa ũrĩa ngũheete. No maitho nĩ marona ũremi, no matirarĩrĩria ũremi ũcio. Matũ nĩ maraigua ũremi na makaigua ciugo itarĩ njega, no ndũrarĩrĩria ũhoro ũcio. No nĩ ũrenda kũheana ũhoro wa nyũmba ya Isiraeli. Ũkũheana atĩa ũhoro wa nyũmba ya Isiraeli? Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Githĩ ũhoro mũtikĩrĩ naguo? Githĩ mũtikĩũiguĩte? Githĩ mũtikĩũnyitĩte? Nĩguo ũrorete gũtwara, no harĩa mbere nĩ ũrona na handũ haha hena ũremi. Kawathiĩ kũhunjia kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiĩ ũkahunjĩrie andũ a Isiraeli. Na nĩ wakora rĩrĩ, Isiraeli kwĩna mawathe, nĩ wambia gũthikania, nĩ wambia kũhithania. Ta rora maitho ma mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, makĩona ũremi thĩinĩ wa matũũra marĩa ahunjagia. Agĩthiĩ akĩaria na kĩama kĩa athuri metagwo kĩama kĩa Areopago, tondũ nĩona ũremi wa ũhoi wa ngai cia mĩhianano kũrĩa itũũra rĩa Athens. Bwana asifiwe sana. Athire akĩona kĩgongona gĩkĩ kĩamũrĩirwo ngai ĩtoĩyo, akĩmbĩra nĩ ndoka kũmũruta ũhoro wa kĩgongona kĩa ngai ũrĩa we, tondũ maitho make nĩ monire, akĩona ũyũ ũremi ndikũũhithania, ũyũ ũremi wonwo nĩ maitho ndikũũhithania, no we nĩ ũhithanagia, tondũ ũmũndũ waku ndũrĩ ũrahonoka, ũmũndũ waku ndũrĩ ũrahota kwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩwe wĩhokeirwo ũtũmwo thĩinĩ wa kũrĩ mbarĩ ya Isiraeli ũkahunjia kiugo kĩa Ngai. Maũndũ mangĩ nĩ ũrabatara kũhũthĩra common sense ũkĩhũthĩrĩrwo nĩ raini ĩno ya kana. Bwana asifiwe sana. Ũremi mũingĩ ũrĩa tuonaga na maitho nĩ tũhithanagia, tondũ twendaga maitho maitũ matuĩke ignorance, na nĩkĩo tũtahotaga kuona mũthenya wa rũciũ na rũu rũngĩ, tondũ twendithirie maitho maitũ kuona ũmũndũ ũrĩa wendaga, kuona ũmũndũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũmũndũ ũhana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Nĩkĩ kĩragiria maitho maku mone maũndũ ma kĩroho? Nĩkĩ kĩratũma maitho maku matuĩke gĩkuũ? Nĩkĩ kĩratũma muonere waku wa maũndũ ũtuĩke wa ũmũndũ? Ũgũthiĩ kuonera mbarĩ ya Isiraeli atĩa? Ũgũthiĩ kũiguĩra mbarĩ ya Isiraeli atĩa? Ũgũthiĩ kũmera atĩa? Wathiĩ kũhonokia kĩ Isiraeli? Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ onire ndũrũme iria ciarĩ noru. Ũmũndũ ũkĩarahũka ũkĩĩrirĩria nyama noru ya maguta ahingie watho thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ mũrĩage nyama kũrĩa noreire. Bwana asifiwe sana. Maitho maitũ nĩ matige kũhithania maũndũ marĩa marona. Matũ maitũ nĩ matige kũhithania maũndũ marĩa maraigua nĩgetha tũhote gũtũmwo kũrĩ nyũmba ya Isiraeli. Ũcio nĩ ũremi kuona no keri no kaigua no kaga kwaria. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ onire akĩĩrirĩria na akĩhithania na agĩka maũndũ maingĩ mũno ma kũhithania ma kũhonokia andũ erĩtwo akanine. Bwana asifiwe sana. Ũguo nyonaga nginya ta amũkĩrire mahaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩrwo ũru matekũmenya mageciria nĩ kwendwo, na nĩ njiguagĩra andũ tha tondũ no ũhakithio ndoro nĩ mũndũ we nĩ aramenya ũrĩa areka ngoro-inĩ yake no we ndũramenya, ũreciria nĩ kwendwo na wĩ mũndũrũme nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩciria kerĩ, ĩ wĩra ũyũ ndĩrarutithio rĩ, wĩra ũyũ ndĩrarutithio nĩ wa Ngai? Nĩ niĩ batiĩ gũkorwo ngĩrũgama ithenya-inĩ rĩrĩ? Nĩ niĩ batiĩ gũkorwo ngĩrũgama haha? Kwĩ mĩako Ngai andeithĩtie kũmomora na gũtharia, yakĩtwo meciria-inĩ ma andũ, yakĩtwo ngoro-inĩ cia andũ, na nĩ ngũmĩtharia na rĩngĩ nĩ mũrona no nĩ mũrahithania ta Paũlũ, ta Saũlũ, nĩ mũrahithania ta Saũlũ. Ngai arogũteithia. Ndũkwĩhokerwo raini-inĩ ĩno ya kana, ndũkwĩhokerwo. Angĩkorwo nĩ ũiguĩte ũrĩa njugaga rĩ, na nĩ ũiguĩte wega mũno rĩ, no koiga ũhoro nĩ ũtũhete mũrũ wa Nding'ũri, mũrũ wa Waithĩra, ũhoro ũtũhete biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũhoro ũtũhete biũ. Ĩĩ nĩ ũtũhete ĩĩ. Okay. Ĩ naguo ũremi wa maitho ũrĩa ndĩrona mwĩ naguo rĩ, nĩ wa mũthemba ũrĩkũ? Ĩ naguo ũremi wa kũigua ũrĩa ndĩrona mwĩ naguo rĩ, nĩ wa mũthemba ũrĩkũ? Ĩ nĩ mũĩ nĩ tũgũtiga ũhoro wa kwĩyugithia? Nĩgetha ũmũndũ ũthire rĩ, nĩ ũgũtiga ũhoro wa kwĩyugithia. Na twakinya hau nĩho kwĩnyarara. Tondũ ũkwĩĩta hau na wĩkunye guoko wĩrutĩre ũira. Tondũ andũ aingĩ nĩ kwĩyugithia meyugithagia ũhoro-inĩ wa ũhonokio. Tondũ ũhonokio ũrĩa wa ma nĩ ũrĩ kĩrũgamo. Ũhonokio ũrĩa wa ma nĩ ũrĩ msimamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Tũkũ natuo tũrwage anga no tũingĩ. Ũguo nĩgetha twĩtĩkĩrĩke, rekei tũtige kũhonokia ũremi ũrĩa tũrona. Nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩ raini ĩno ya kana, rekei tũtige kũhithania ũremi ũrĩa tũraigua. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, no inyuĩ mũrĩ andũ arĩa amũre? Kana nĩ kĩaritũha kana nĩ kũhũtha kĩahũtha? Na ũmũthĩ nĩ ngugĩte ũhoro wa ciũria na ndingĩrĩte ciũria-inĩ, ũguo ndamba gũthoma hau na ndamba kũmwĩra ũhoro kana hihi maũndũ marĩa mũiguĩte no mũthiĩ mũkahunjie. Mũrathiĩ kũhunjia na ũremi wĩ maitho? Mũrathiĩ kũhunjia na ũremi wĩ matũ-inĩ? Bwana asifiwe sana. Hĩ, andũ a Ngai no kamũgũkĩũra kanitha, githĩ mũtikĩrĩ o kuo? Githĩ mũtikĩrĩ o kuo? Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No ngamũgũkĩũra kanitha ona ndamũrũithia, akĩrĩ kũrũngana tũrarũngana, tondũ nĩ tũrorete kwĩhokerwo raini-inĩ ĩno rĩ, ũremi wa maitho tũtitigane naguo. Ndume rebo-inĩ ya ũremi wa maitho, ndume rebo-inĩ ya kwĩrigithia, tondũ ũkwĩrigithia ũndũ na nĩ ũgakũrehera thĩna. Bwana asifiwe sana. Ũkwĩrigithia ũndũ na nĩ ũgakũrehera thĩna, na nĩ ũgwati mũnene. Ngai nĩ agũteithie maitho maku mona ũremi makataki ũremi kana makeherera ũremi. Matũ maku maigua kiugo gĩtaragocithia Ngai, ũkeheria matũ maku hau na ũkaiganĩra harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Ngai nĩ abatarĩtio nĩwe mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Ngai witũ nĩ abatarĩtio nĩwe mũno. Na nĩkĩo arakũma muonere waku wa maũndũ. Nĩkĩo arakũma mũiguĩre waku wa maũndũ, nĩgetha akwĩhokere raini ĩno ya kana. Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Na ũyũ Ngai nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo itanoima hau. Muonere waku Ngai ena nganja naguo, atĩ nĩ wĩ mwega mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mũno, no ũndũ ngũgũcukĩra rĩ, maitho maku rĩ nĩ marona ũremi na makaga kũwaria. Ũndũ ngũgũcukĩra rĩ, matũ maku nĩ maraigua ũremi no ũkaga kũwaria. Nĩwona ndũraga ũndũ ũgũcukĩrwo? Ndũkĩamũkĩre hinya kuma raini-inĩ ĩno ya kana. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ũmahe ũhoro ũrĩa wakwa ũrĩa ngũheete. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ, na ũhotani wa Ngai witũ ũroonekana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twataũkwo na ngwĩciria nĩ twanyita. Cokera kĩũria gĩaku kĩrĩa ũkũrĩtie Lucy na arĩa angĩ mekũrĩtie. Okay, ona kĩrũgamĩire o haha thimũ-inĩ yakwa. Ndĩna ciũria igĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũtumia mũthĩnjĩri Mũlawii? Haya, second, Matthew 8:20, Jesus called himself a son of man. And in Ezekiel 3:4, Ezekiel after eating the book agĩtwo son of man. Are they the same? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia harĩ harĩa akinyagia wĩra wa ũtungata. Mũtumia harĩ harĩa akinyagia wĩra wa ũtungata. Kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩtũmaga mũno. Mũtumia no arutane na no aheo kĩheo kĩa ũnabii. No aheo kĩheo kĩa ũnabii na akahoya mũno na akaratha mohoro na akaheo wĩra wa kũrutana moko make ũrĩ ũtungata wa Ngai. No ũhoro wa magongona ma mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii arutagĩrwo nĩ arũme. Mũthĩnjĩri Ngai gũtirĩ kuoneka mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii mũtumia, no nĩ kwanoneka anabii a Ngai a Debora, Ana wa Panueli na arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Na atumia nĩo mathagwo matikarĩe kĩndũ kĩrũrũ kana manyue kĩndũ kĩ mũgiro, tondũ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Hana akĩhoya onekaga tarĩ ndibei anyuĩte, na nĩ kwamenyekanaga kĩgongona-inĩ mũtumia ndakĩbatiĩ gũkĩnyua ndibei nĩgetha aciarĩre Jehova mũnasiri. Ũguo mũtumia mũthĩnjĩri Mũlawii nĩ hakoragwo hatarĩ thĩinĩ wa maandĩko, no nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa mũkoragwo mwĩhokeirwo mũno mũno, wĩra mũritũ mũno wa ũtungata, no nĩ kũrĩ level mũtangĩkĩra. Na nĩkĩo ũngĩkora mũtumia mũthĩnjĩri Ngai ũreĩta mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, magongona marĩa arutaga no mamũcoke na thutha na no mamũnine raithi. Mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, Ngai aiyũkirie arũme atheri, na ti kuga atumia nĩ matigirwo na thutha, nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa mehokeirwo, wĩra wa ũrutani nĩ maheagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na gĩkĩ kiugo kĩoyagwo na hinya by force. Ũngĩmera ũguo nĩ mbara, no ũcio ĩyo nĩyo matheri. Mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, Ngai aiyũkagia magongona ma mũndũrũme. Ona ũngĩtara hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, gũtirĩ mũndũ wambataga kĩrĩma igũrũ kũrutĩra Ngai igongona arĩ mũndũ wa nja. Gũtirĩ mũndũ wambatire kĩrĩma igũrũ, kana nĩ harĩ nini itathomete, ndiũĩ, no nĩ mũkũnjĩra tondũ ndithomete na ndingĩkiuga nĩ ndĩkĩrĩkĩtie kĩrĩkanĩro gĩothe, tondũ kũrĩ o kũndũ tũtaingĩrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona nĩ werwo nĩ thengio nĩ kĩũria kĩu, kũrĩ hĩndĩ ndorĩtwo no ndorĩtio no ndwanjokeirie, nĩ ndakĩmenya. O ndionete woria mami witũ, rĩu nĩ mbara rĩu ningĩ wakĩambĩrĩria thaa ici na nĩguo tũrikĩire. Kana ngorwo nĩ ndariganĩirwo, ndiendaga kũigino kĩũria o gĩothe. Mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii nĩ arĩa mambataga kĩrĩma-inĩ gũthĩnjĩra Jehova Ngai, na gũtirĩ mũtumia ũhetwo kahiũ ga gũthĩnja kana ga kũruta igongona. Na nĩkĩo kuona nginya ona igongona rĩa Jesu Kristo gũtirĩ mũtumia wambire Jesu, nĩ kũmũrĩrĩra mamũrĩragĩra, athĩnjirwo nĩ arũme. Na ũgĩe na that revelation, mũrũ wa Ngai athĩnjirwo nĩ arũme, oragirwo nĩ arũme, tondũ mũndũrũme ndarĩ tha, mũndũrũme ndangĩkaya ũgĩkaya, tondũ arenda gũkũgũtha ũthire. Jesu ti atĩ ndakayaga akĩhũrĩrwo mũcumarĩ, no tatua nĩ mũtumia wahũragĩra mũcumarĩ. Mbuĩ angĩkorwo mũkayaga nĩ gũthĩnja ngũkũ rĩ, ũtinagia ngũkũ ũguo rĩ, yakaya kokokoko ũkarũga rĩ. Mbũri no ũthĩnje wĩ mũtumia. Aingĩ andũ a mabũrũri ma na nja rĩ, nĩ makiugaga nĩ magĩthĩnjaga mbũri marĩ atumia. No mbũri ĩyo no kĩrĩa wĩ mũndũrũme nĩ ũrĩiguaga kwĩna tũmaũndũ twĩho tũrona ta tũtagĩrĩire, tondũ ithuĩ tũĩ gũthĩnjĩrwo nĩ mũndũrũme. Nĩkĩo kuona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai athĩnjirwo nĩ arũme. Na andũ arĩa moigagĩrĩria mũno nĩ arũme, na andũ arĩa mamũcirithagia nĩ arũme. Gũtiarĩ mũthamaki mũtumia ihinda rĩu. Othe arĩa macerire, arĩa Jesu aceririo kũrĩ o, a Pilato na Herode na arĩa angĩ marĩ arũme. Ũguo athĩnjirwo nĩ arũme. Bwana asifiwe sana. Ũguo moko-inĩ ma arũme, ona marĩ makanga, ona marĩ thigari, ona marĩ oragani, nĩmo mehokeirwo hinya wa gũita thakame. Ũguo gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai mũtumia wĩhokagĩrwo kahiũ, no no wĩhokerwo mũthĩgi, no ndũngĩhokerwo kahiũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ andũ aigana haha mangĩthĩnja ngũkũ. Na nĩ mũĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia, niĩ ndirĩ ndathĩnja ngũkũ. Na ndirĩ ndathĩnjĩte thungura rĩmwe tene ndĩ standard 3, na ĩtũraga ĩngiaga ona ũmũthĩ, na ngiuga ndigathĩnja rĩngĩ. Ndiamenyaga nĩ moko mamũre. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mawĩra mahũthũ mũno marĩa Ngai witũ akoragwo ehokeire andũ anja kana atumia kana mũndũ mũka, o rĩtwa rĩrĩa tũngĩhũthĩra kana a maitũ, no gũtirĩ ũthĩnjĩri mũthĩnjĩri Mũlawii mũtumia, tondũ ndehokeirwo kahiũ ga gũthĩnja. Na kahiũ rĩ, nĩ kuga no nginya ũite thakame, tondũ ta rĩu angĩkorwo nĩ niĩ mũthĩnjĩri Ngai kĩgongona gĩkĩ, nĩ niĩ ndarũre ngoro yaku na ndĩmĩcokanie, ndĩmĩnyitithanie wega. Ũkareherwo ngoro ndarũranie na kũu nja, ũkamĩcokanĩrĩria wega. Nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ mũno makoragwo mehokeirwo, na nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ mũno motungata makoragwo mehokeirwo. Ndikwamba gũcokia kĩũria kĩu, ni dhabihu gani mwanamke anastahili kutoa? Kĩu kĩna ũritũ, toiga ũritũ. Ona ingĩmwĩra rĩ, mũtingĩtĩkia. Ona ingĩmwatha rĩ, mũtingĩathĩka. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ twĩkĩrĩire ũthĩnjĩri kana ũtungata wa atumia mũno, na ti mũũru na ndikoragwo na thĩna naguo, no wage gwĩtĩkia ihinda rĩrĩ. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩandĩkwo handũ, na nĩ ngũkĩandĩka handũ nginya meciria-inĩ makwa, tondũ ndaneterera njũrio kĩũria kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha nĩ ngũgũtarĩria ũtungata wa mũtumia ũrĩa ũtariĩ kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na nĩ ngũkũhithũrĩria hitho cigana ũna, na nĩ ũkamaka mũno, tondũ imwe nĩ imwe cia ũremi ũrĩa mũrona no mũtiraria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ nĩkĩo ndĩratũmwo Robert Mathendi. Kiugo kĩu nakĩo nĩ kĩega mũno, tondũ twerirwo twarie na thiomi citũ. Bwana asifiwe sana. Andũ mekũelewana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona Gĩkũyũ-inĩ, ta rĩu Gĩkũyũ-inĩ ona okorwo tũtirĩhũthagĩra maũndũ ma ũndũire-rĩ, gũtirĩ mũtumia ũrĩ werwo aite mbũri thakame ya kũracia kana ya gũkĩguraria kana ya magongona macio. Gũtirĩ mũtumia ũngĩthĩnja mbũri. Mbũri ĩnengeragwo nyanake cia rika rĩaku na mũthuri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga, na ta reke ngwĩre na nĩndaririkana we, ariũ na arĩ a ithe witũ, rũgano rũrũ ruothe rĩ, rwĩ haha. Githĩ tũtirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, mũrũ wa mũndũ? Rĩkĩrĩkĩrĩra rĩ, rĩna gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũgũkorwo wamenya ũmũndũ waku ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtungata Ngai atĩa, na kana ũkorwo wamenya kana nĩ ũgũkumutha ũmũndũ waku ũthere. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ handũ ũtangĩkĩra wĩ mũndũ mũka. Nĩ harĩ handũ ũtangĩkĩra wĩ mũtumia. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũthĩnji ũtangĩthĩnja. No rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa kũng'athia na nĩ tondũ wa kwenda mbeca, tũthĩnjaga nginya nguru, tũthĩnjaga nginya ng'ombe, nginya indo itagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthĩnjaga. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo nĩ wega kũmenya na kũnyita. Na ndaririkana, ndaririkanio nĩ Roho Mũtheru, tũkĩingaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, nderwo ndige kuga nĩ ngũtuĩria ũhoro ũcio wĩ haha. Ngai nĩ thengiũ tondũ Roho waku Mũtheru nĩwe ũtũrutaga na agatũthomithia. Na nĩ wega nĩ ciũria icio, nĩ ndĩreterera ciũria nyingĩ. Ũguo Helen Wanji, kĩũria kĩu gĩaku nĩ healthy, very healthy. Na nĩ kĩũria kĩega. Kĩũria kĩu kĩorio nĩ Lusemik nĩ kĩega. Haya, ũhoro wa Mathayo 8:20. Jesu eĩtire mũrũ wa mũndũ nĩkĩ? Jesu eĩtire mũrũ wa mũndũ nĩkĩ? Mariamu arĩ ũ? Jusufu arĩ ũ? Arĩ mũndũ. Jesu agerete harĩ ũ? Agerete harĩ mũndũ. Na agerire harĩ mũndũ nĩkĩ? Nĩgetha ũmũndũ ũmũkuhĩrĩrie, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩendete ta mũndũ. Ta rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa matũũra matiganĩte, ũiguĩte mũndũ nĩ wa kwanyu kwanja ũraria Gĩkũyũ kĩanyu rĩ, na mwĩ harĩa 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 Massachusetts harĩa ũigue mũndũ aria Gĩkũyũ kĩanyu rĩ, kana mwatũngana ũiguaga atĩa? Ũiguaga gũkena. Tondũ mũndũ ũcio nĩ aria rũthiomi rwanyu na ũgakuhĩrĩria mũndũ ũcio, o mũndũ ũcio waku ũgakuhĩrĩria mũndũ ũcio. Jesu no nginya angĩetirwo mũrũ wa mũndũ nĩgetha akuhĩrĩrie mũndũ na nĩgetha ahote gũkũra mũndũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na tondũ aciarĩtwo e mũrũ wa mũndũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita, ndiũĩ kana nĩ tũranyita ariũ na arĩ ithe witũ. Aciarĩtwo e mũrũ wa mũndũ. Ithuĩ ndũigua nĩ kwenda mamwĩtaga mũrũ wa Jusufu ũrĩa mũtheremara harĩa, nĩgetha kiugo kĩu kĩhote gũkuhĩrĩria mũndũ na ũndũ ũcio ũhote gũkuhĩrĩria mũndũ. No tuoka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho arĩ mũrũ wa Ngai. Roho Mũtheru nĩwe ũrikogonaicaga Jesu Kristo arĩ mũrũ wa Ngai, no thĩ ĩrikogonaicaga Jesu Kristo arĩ mũrũ wa mũndũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya Roho Mũtheru ndakinyangaga tĩri. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Roho wa Ngai ndakinyangithagia magũrũ make tĩri. No Jesu Kristo ũrĩa woigire iyũkiai Roho Mũtheru na nĩ mũtheru, nĩ akinyangithirie magũrũ make tĩri. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ gĩturwa kĩa Ngai kũrĩa kĩrĩ na nyarĩrĩ cia Ngai kũrĩa ikinyĩte. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ aromũrathima mũno. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthĩnjĩri Ngai mũrabii akoragwo arĩ mũndũrũme, na mũthĩnjĩri Ngai mũrabii ndaigagĩrĩra Ngai kĩgenyo tondũ nĩ wa ũthamaki ũcio, tondũ nĩ wa ũthamaki ũcio na nĩ kwao mũciĩ ararĩrĩria. Na Ngai nĩ aiguaga andũ aya meĩtaga covenant preachers, nĩo athĩnjĩri Ngai Alawii, mũndũ ũgarũraga meciria ma Ngai, mũndũ ũgarũraga kĩũria kĩa, mũndũ ũgarũraga ũrĩa Ngai egũtuĩte gwĩka. Ta rĩu Musa arĩ mũhĩrĩga wa mũthĩnjĩri Ngai mũrabii, na aciarĩtwo nũ? Aciarĩtwo nĩ andũ erĩ, Mũhibirania na ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na mũrabii ũria kĩũria, tondũ nĩ ndĩrenda kuma haha na nĩ ngũiguithĩkaga handũ haha hena ciũria. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kamweke tũhetwo nĩ Ngai tũthome, na niĩ ti niĩ njũhĩgĩrĩire mũno, onawe no ũndeithie gũcokia kĩũria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ handũ matagĩrĩirwo nĩ gũkĩra. Mũtumia pastor nĩ kũrĩ handũ atagĩrĩirwo nĩ gũkĩra. Ta rĩu nĩ ngenaga nĩ Pastor Monica wa Gĩthũrai 44. Nĩ ngenaga nĩ mwana ũcio. Nĩ kũrĩ deliverance Pastor Monica atekaga tondũ agũmagĩra wĩra no ndũngĩmenya. No ũmũkuue ũngĩenda kũmũkua, no gwakinya nĩ wĩra-inĩ wa ũthĩnjĩri, nĩ amenyaga ũyũ wĩra ti wakwa, nĩ wa ndathi wao. Ti rĩmwe kana merĩ anandehera, ona ũmũthĩ no ekũndeheire andũ njaga-inĩ. Narehe andũ acio mena maũndũ maritũ, ndainũkaga, ndathengaga, atĩ tondũ nĩ amakinyia, nĩ anjeterere andarĩrie, kũhana ũũ na kũhana ũũ na kũhana ũũ. Bwana asifiwe sana. Ndanyararaga na ndairaga ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. No mũtingĩmenya rĩngĩ na mũtingĩtaũkwo. Ndakũhe ũira wa mũthenya wa ũmũthĩ, tuma nake njaga-inĩ, andeheire andũ kũhana atĩrĩrĩ, ndĩna nona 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 nona, na niĩ rĩ ndakinyire ũhoro ha hau. Na ti kuga mũndũ ũcio ti mwĩte, ti kuga mũndũ ũcio ti mũthure. Kĩrĩa twĩkaga ithuĩ nĩ kuona tũkamena na tũkanyarara. Ti kuga mũndũ ũcio ndarĩ na anointing ya Ngai. Na kĩrĩa gĩkaga tũkanina, na harĩa he credit niĩ nĩ heanaga credit. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩngarũra meciria. Ti rĩmwe anarehe andũ mena ndaimono yoima na kanua, akanjĩra ũyũ arenda ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna. Niĩ ndamwĩra rĩu hau reke ngũtware kwĩ my archbishop. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ nĩ aramenya ũtungata wake ũrĩa ũtariĩ na harĩa ũkinyĩte. Nĩ aramenya level ĩrĩa Ngai amũkinyĩtie. Na ũmũthĩ ndĩmũikaririe thĩ ndamwĩra Monica no ũthiĩ kũraihu no ndũgateng'ere, thiĩ kahora. Ũrimũ-inĩ ũyũ, ũũgĩ-inĩ ũyũ, Ngai no arĩkumĩria. Bwana asifiwe sana. No andũ aingĩ matiendaga kũigua ũguo. Andũ aingĩ matiendaga kũigua ũguo. Ũngĩtaũkwo nĩ position yaku, wĩra wa Ngai nĩ ũhũthaga. Ũngĩtaũkwo nĩ area yaku, wĩra o wothe nĩ ũhũthaga. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ atumia angĩ mangĩng'eng'ana na ndaimono ĩyo mauge ona niĩ nĩ ndutaga ndaimono, ai kwani iko nini? Na angĩ makahũthĩra wara na ũgĩ, makahũthĩra arũme arĩa me kĩgongona-inĩ marũgame ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri, ũkamba gũthengio magĩciragia tuona tũtirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Nawe ũgetĩkĩra kũhũthĩrwo ũru, ndũikaraga mĩaka mĩingĩ, nĩ ũthiraga narua, nĩ ũthiraga narua, tondũ no ũtũngane na mũtumia mũgĩ kĩgongona-inĩ na akamenya rĩrĩ igongona nĩ rĩa mũthĩnjĩri Ngai, na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho rĩ, tũtiraiguana kana tũtiraranĩria. Ngwĩta kĩmũndũ haha gĩkuhĩ kĩirũ kana kĩerũ gĩtungu, ndĩgĩtue mũthĩnjĩri Ngai arute wĩra wa ithenya, nawe ũkahũthĩrwo ũru, ũkagaya thoguo muoyo. Na kiugo kĩu nĩ hũthĩrĩte merĩ matatũ, no mũtiranyita ũrĩa ndĩroiga, tondũ nĩ andũ kũhũthĩrwo ũru. Ndũthiaga haraihu ũngĩgaya thoguo e muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra, na ndiũĩ kana nĩ twanyita hau. Ndiũĩ kana nĩ twanyita. Menyerera mũno, tondũ kaingĩ na kaingĩ athĩnjĩri Ngai atumia mangĩmenana kwao na arũme ao, mahũthagĩra arũme arĩa me raini-inĩ ĩyo thĩinĩ wa congregation, nawe ũkaga gwĩtaũkwo na ũkaga kwĩmenya, na ũkahũthĩka na ũkoiga nĩ kũhonoka. Nĩ thĩna waku. Ũgĩ ndwambagia. Nawe ũkarora ũguo wĩ mũthuri ũkamenya, oh, ya andũ aya nĩ moka mũno ta mũhuko wa cati. Kiugo kĩrĩa ũkũrekereria kĩa mbere nĩkĩo igũrũ rĩiguaga. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩrĩa ũkũrekereria kĩa mbere, ona kana wĩkĩte atĩa, Ngai nĩ akũiguaga, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩ igũrũ rĩa manto ĩrĩa ũnengeretwo. Nĩkĩo wonaga maandĩko makiuga ngoro ya mũthamaki Ngai amĩroragia o kũrĩa ekwenda. Mũthamaki e mwega, e mũru, nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩgeria kũnina na ndũngĩthira. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩgeria kũnina na ndũngĩthira. Ti atĩ ndionaga, nĩ nyonaga, no ngamenya ciana ici nĩ ciakwa ciothe cia kĩroho. Aya amwe rĩ, mabatiĩ gũkua gĩkuũ kĩa Dathani na Kora, methwo mage. No Ngai ndũkanareke ndumũre kanua, tondũ wa ũrĩithi na ũthĩnjĩri na wa mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi, andũ aya he time ndĩmarute. Mũndũ emenye, mũndũ wa kwĩmenya, mũndũ wa gwĩtaũkwo etaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ matangĩigua. Nĩ ndamũthomeire ũhoro wa mũndũ wĩho werire andũ, Jeremia akĩmera nĩ mĩaka 70. Ta ndirikaniai ũhoro ũcio wa your friend, tondũ nĩ mũrata wanyu na nĩ mũkenagio mũno nĩ ũhoro ũcio. Akĩmarengera mĩaka we, akiuga nĩ mĩaka 2. Ũiguaga matwaranirie atĩa na Jeremia? Bwana asifiwe sana. Ũiguaga gwaikarire atĩa? Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, no mĩaka ĩrĩ muohorwo, mĩaka 68 ĩthiĩ kũ? Ariũ na arĩ ithe witũ mũtiarahũke, ũhoro mũkĩrĩ ahe, maitho ma kuona mũkĩrĩ namo, nginya ma kĩroho nĩ njũĩ mwĩ namo. Roho ũrĩa wĩho nĩ roho wa ignorance, etagwo Hanania. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacokia wega. Ekire atĩa? Ekire atĩa Hanania mũrũ wa Azuri? Akuire thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Jeremia mwĩroreirie o ũguo, ona ndarĩ kũndũ amũrumire, ona ndarĩ kũndũ amũthinĩkanirie. Ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma ndũthinĩkanagia, nĩ gũtarana ũtaranaga, tondũ no kũmwĩta amwĩra kĩmahia. We, Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri wa Ngai ũrĩa wa ma, na nĩ ũthĩnjĩri wa mũhĩrĩga wa Lawi, ndũrũaga kĩgongona-inĩ, tondũ naguo ũrũagĩrĩrwo nĩ Ngai. Ta rĩu niĩ ndingĩrũĩrĩra kĩgongona-inĩ, na nĩkĩo mũiguaga ngĩmwĩra, ona mũngĩnjikia ciara maniũrũ, tondũ nĩ ndaũkĩtwo ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai ahete nĩ ũrĩkũ, na nĩ hoyaga Ngai na akanjigua. Nĩ harĩ ũndũ ũcokeretwo maita maingĩ mũno nĩ andũ manjereire, ũhoro wa mbura ĩrĩa ĩrarĩ kuo mwaka ũyũ. Ũhoro ũcio kũrĩ andũ maroka o mũthenya o mũthenya makaririkana, na mũno mũno arĩa mararirikana ũhoro ũcio nĩ atungatĩri, makoiga ihoya rĩu nĩ rĩatũmire nginya makanitha-inĩ kwao mataũkwo kĩrĩa gĩtũmaga mahoya mao mage kũiguo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ? Tondũ ũheagĩrwo ũhoro metha-inĩ, tondũ wĩ mũthĩnjĩri Ngai mũrawi na ndoragĩkaga Ngai atamũrekereirie. Ta rĩu mũnabii mũthuri mũkũrũ ta gwata Ndai arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũrawi, agĩtonywo nĩ roho wa ũiru. Ũrĩa mũndũ wa Ngai woimĩte Juda aarĩ mũndũ wa Ngai woimĩte Juda, na nĩ ũmwe wa arĩa maarindũrĩtwo. Ndakinyĩte level-inĩ ya gwĩtwo Mũlawi, nĩkĩ akuire? Ĩyo nĩyo thiri. Ndiũĩ kana nĩ wanyita hau. Mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi, no inyuĩ mũhunjagia o ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ. Nĩ twakararia ũnabii ũkũrũ. Wee. Amũninire nĩkĩ? Tondũ arĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi. Bwana asifiwe sana. Ndakinyĩte level-inĩ ya ũlawi. Am I talking to somebody? Andũ a Ngai nĩ mũraigua? Ati na Mungu akikunya vitu imewekwa kwa ndinanyita kĩũria kĩu Helen Wanji nĩ gũcokera wega akikunye ndina understand. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũthĩnjĩri nĩ ũrĩ hitho ciaguo na ndingĩguũria, ona ndirĩ ndamũguũrĩria hitho ya ũthĩnjĩri, tondũ no wĩkore andũ magĩtemenga. Ndirĩ ndamũguũrĩria hitho ya ũthĩnjĩri, niĩ nĩ kũmwarĩria ndĩmwaragĩria, nĩ kiugo ndĩmũheaga. Ugai ameni okorwo nĩ mwaigua. Ndirĩ ndamũguũrĩria hitho, ona kau nĩ karaini kanini mũno mũramenyire atĩ nĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi na ndathiraga. Haiya, ona mũngĩnyitana moko niĩ mũtingĩnina, tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai ahete. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kwega ngwĩre tiga kwĩnogia, wacha kujiforce, tiga kwĩnogia, ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Hakuna haja ujidanganye. Ũyũ rĩu ti mũrũ wa Waithĩra ũraria, nĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi, na no ka portion kanini mũno ndamũheire, tondũ ndingĩhe, tondũ nĩ ndamenyire andũ amwe arĩa ndĩ nao nĩ mĩkora. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ maũndũ ma kitchen cabinet, andũ ũngĩguũrĩria maũndũ ũmere atĩrĩrĩ, na hanarĩ ndũgeke ona ĩkona. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũgĩ ũcio ũheanagwo nĩ Ngai, ũmenyo ũcio ũheanagwo nĩ Ngai, ũthĩnjĩri ũcio ũheanagwo nĩ Ngai, na Ngai ndaũtunyanaga. Na ũngĩagana Ngai no akwĩroragĩra ageterera ũkinye kũrĩa ũcirithio icirithia rĩtarĩ rĩoneka. Gũtirĩ ũndũ mũĩ ũhoro wa ũthĩnjĩri, na gũtirĩ ũndũ mũĩ ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi, o na nĩ nĩ niĩ ndaguũririe. Andũ makĩhingũka maitho makahaiya, ndiramenyete. Kau nĩ kaũndũ kanini. Ũhoro wa igũrũ ũheanagĩrwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ũthĩnjĩri ũheanagĩrwo igũrũ. Na kĩgongona gĩtiĩtagwo athĩnjĩri Ngai erĩ. Na nĩkĩo waiguire ngiuga Shilo ndĩngĩkorwo ĩ Gĩthũrai 44, ndĩngĩkorwo ĩ kũndũ kũngĩ, ĩgũkorwo ĩ kũrĩa mũthĩnjĩri Ngai arĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩngĩkorwo ĩ Gĩthũrai 44. Ona mũngĩnyitana moko mũrĩ andũ 800 muge ĩ gũkũ, we declare and declare, mũkũnyitana mwĩ 800 na niĩ ndũgame njuge ũguo tiguo kũrĩ Ngai, ũguo tiguo kũrĩ baba. Ũndũ mũhũthũ. Na niĩ ndikũhinga kũrĩa na kũnyua mũkĩhinga, tondũ nĩ njũĩ roro yakwa ya ũthĩnjĩri. Ndithinĩkanagia, ndiũragaga, ona ndaikio karama nĩ ũndũ na mangĩ matũ, ndirumanaga, no kwaria ndĩyaragĩria. Bwana asifiwe sana. Na kuonia andũ wendo mũingĩ, ũcio nĩguo wĩra wa ũthĩnjĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. As long as ũthĩnjĩri wĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna authority, na ndirĩ mũndũ ũngĩ hete wĩra ani succeed haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na Mungu akikuonyesha kwenyu kuna sijui zimewekwa na wewe ni mwanamke pastor. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ tũkwaria Helen Wanji, ũndarĩrie kahora, ndũkaigue wĩna thĩna. Hũrĩra thimũ, na ũngĩona ndiroya thimũ nyandĩkĩra text. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo wonaga ona ũngĩkorwo ũkĩrĩirwo nĩ andũ, warũgama mbere ya andũ, presence ya Ngai ĩkagĩa, tondũ nĩwe Ngai ehokeire itu rĩa wega ũcio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ekũhotithia. Kũrĩ o maũndũ ndĩrĩaria Ngai etĩkĩrie na ihinda rĩamo rĩakinya, no rĩtakinyĩte tiga kũhĩka ruo. Ta madam mũrata wakwa nyonaga haha akĩĩta macinyagaki. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kweragwo tiga kũhĩka ruo ta nyagaki nĩkĩ, ndikĩũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtingĩgĩa mĩthĩgi ĩrĩ thĩinĩ wa ũtongoria, o ta ũrĩa bũrũri-inĩ gũtangĩgĩa sword igĩrĩ. Deputy president agĩe na sword yake, president agĩe na sword yake, gũtingĩhotekeka. Manto gũtigĩa na manto igĩrĩ. No ndakwĩra athĩnjĩri Ngai a atumia nĩ marĩ wara, na maũrutire he mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Jakubu. No makũhĩtithie, no makũhĩtithie na makũigĩre kĩmũrigo tu. Na tondũ thoguo ndaiguana ndananoka rĩ, tondũ thoguo ndanakinya rĩ, thĩnja mbũri ĩno ũthĩnjĩre arata arĩa, na nĩ mbũri ya thoguo. Amen. Ĩkai tũthire kwa andũ a Ngai, githĩ tũtiuma maũndũ-inĩ ma ciũria. Nĩkĩ kĩratũma mũnjikie ciugo kanua inyuĩ? Nĩ ndamuonera haraihu. Haleluya. No na githĩ to twakĩmenya, githĩ to twagĩtaũkwo nĩ kĩũria kĩu tuorio thĩinĩ wa Mathayo 8 mũraini wa 20, Jesu akĩĩta mũrũ wa mũndũ? Githĩ ndwataũkwo nĩkĩ gĩatũmire ĩte ũguo? Na akorwo ndũnanyita, ũnjĩre ndũnanyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gũtirĩ bũrũri wathagwo na hiũ igĩrĩ. Ona mwatinda hau mũkĩhenia nĩ thĩna wanyu. Ũgũtinda hau ũnogete tũhũ. Nĩkĩo ndĩroragĩra andũ ngamenya ici no ciana cia gĩthirĩ. Na kiugo kĩu nĩkĩo hũthagĩra. Angĩkorwo wanaigua ngĩhũthĩra kiugo kĩu uge ĩĩ nĩ ndaiguire amen. Ici no ciana cia gĩthirĩ tiganai nacio. Ũyũ nĩ ũtonga wakwa. Kiugo kĩu nĩ kĩiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai age gũkũria ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta wĩcirie ũhoro wa Ngai akĩra Samueli athiĩ akamũrutĩre igongona kwa Jesii. Ngai akera Samueli atĩrĩrĩ, Samueli akera Ngai atĩrĩrĩ, Saũlũ amenya egũkĩnjũraga. Kamwĩra kua kagondu gaka. Akũria ũmwĩre wathiĩ kũndutĩra igongona, na nĩma rĩarĩ igongona. Daudi akĩringithanio na kabũri ke muoyo. Andũ aingĩ hau matitaũkagwo nĩ atĩa gwathire. Daudi aringithanirio na igongona rĩa mbũri ĩ muoyo. Atĩ kua kagondu gaka nĩgetha ona mũngĩtũngana na Saũlũ akũrie wathiĩ kũ rĩ, ũkũmwĩra ndathiĩ kũrutĩra Jehova Ngai igongona. Na hĩndĩ ĩyo atũmwo kwa Jesii agaitanĩrĩrie maguta. Tondũ Saũlũ nĩ angĩoragire Daudi kana Samueli. Ũguo Daudi ari, Samueli ti kũhenania ahenanirie, na ti kwĩrwo erirwo nĩ Ngai ahenanie, Ngai witũ ti wa maheni. Nĩkĩo Ngai oigaga, haha nĩho Ngai ambĩrĩirie kũgĩa ngwatanĩro na mũndũ ũgwĩtwo Daudi, tondũ amũringithanirie na mũriũ wa mũmwe, akĩmũringithania na kabũri karĩa karĩtie ũhoro wako thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nginya nĩ ndamathia. No nginya igũrũ rĩngĩaiyũkirie Daudi nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Haha ũnyite mũno. No nginya igũrũ rĩngĩaiyũkirie Samueli, Daudi. Na Ngai ende Daudi mũno tondũ amũringithania na igongona hatikahana ta hekũgĩa ka loophole. Bwana asifiwe sana. Rĩa mũriũ. Amen. Gĩcunjĩ ngwĩraga kĩho kĩna kĩ? Kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire twenyũre ngoro. Nĩ kwĩ hĩndĩ ndĩrahoyaga Ngai na nĩ thaithĩte Ngai ngera Ngai atĩrĩrĩ, ũgĩ ũrĩa ũhete wa kĩgongona rĩ, na ũmenyo ũrĩa ũhete na ũgĩ ũrĩa ũndathimĩte naguo rĩ, tondũ nĩ tondũ nĩ kĩgĩna kĩa ũmenyo biũ rĩ, nĩ ta gĩtete kĩa ũkĩ rĩ, ndigũkũhitha nĩ ta gĩtete kĩa ũkĩ gĩtathiraga ũkĩ rĩ, ingĩtua gũthiĩ ta rĩu ingĩgĩtigĩra ũ? Ĩgũtuĩke Ngai nĩ oka ta ũrĩa okire hĩndĩ ya Elijah, ngoria Ngai nũ ingĩtigĩra? Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo kĩa ũrĩithi rĩ, nĩ ũrĩ weciria ũngĩgĩtigĩra ũ? Bwana asifiwe sana. Wĩra ũcio ũrutaga ũĩ kũruta wa moko nĩ ũrĩ wonia mũndũ? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa Daudi wambĩrĩirie harĩa ũhoro-inĩ wa Samueli. Ũthome maandĩko wega na wĩre Ngai agũtaũrĩre na ndũgakoragwo na ihenya. Ndũgathome kuku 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 na wĩre Ngai akũhe ũgĩ ũrĩa wa ma. Aingĩ nĩ mũririkanaga tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ nderire ona mwaka ũrĩa ũngĩ nderire Ngai atũhe ũgĩ ũrĩa wa ma. Ũgĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ kũrĩ ũgĩ umaga kũndũ kũngĩ. No ũgĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũgũcokagia kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgũcokagia kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ mwanjita ndungata cia baba na no menya ũmũthĩ nĩ mũbatiĩ nĩ kũruta sadaka. Ũmũthĩ no nginya mũrute sadaka. Nĩ mwanjũria ciũria ndahũma. Ngai amũrathime. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ndũkanegũmĩre wĩra ũyũ na ndũkanacindane naguo. Ũngĩkorwo na he kiugo hũthagĩra ngoiga ndirĩ na insecurity ya kiugo kĩa Ngai. Ndikoragwo na insecurity ya ũtungata wakwa. Tũtingĩgiana nawe, we thiĩ kũrĩa ũrenda gũthiĩ, tũtingĩgiana. Ona ĩkĩrĩrwo audio, ona ĩkĩrĩrwo mbica, ona video, ona heo ũhoro ũikarĩtio thĩ, that is nonsense to me. Ũcio ti ũndũ wa kũnyinainia. Okorwo kwĩ mũndũ tamakagio nĩ ũndũ, nĩ ũyũ wa Waithĩra. O ũguo ngiragĩrĩria maũndũ, noguo itamakaga ũguo ũreciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ agũteithie na Ngai witũ nĩ akũhotanĩre. Ta wĩcirie ũhoro wa Jeroboamu. Jeroboamu rĩ, he igongona endaga kũrutĩra kĩgongona, na nĩ kĩatũmanagĩrwo nĩ Ngai kũrĩ mũndũ wa Ngai ũcio woimĩte Juda. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha hinya wa Ngai wonekane rĩ, atwarĩrwo ndũmĩrĩri ĩrĩa atendaga kũigua rĩ, athire kuorota mũndũ ũcio wa Ngai guoko gũkĩũma. Ũguo nĩ tũgũcokia ciũria iria imwe iria mũroria na maandĩko nĩgetha mũnyite na nĩgetha mũtaũkwo. Nĩho haha hakinyire mũrũ wa ithe witũ Paulo akiuga atĩ ona korwo no ndĩtĩe, no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ona niĩ ndĩtĩaga mũno na Ngai wakwa, ngenaga mũno nĩ Ngai wakwa, na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ akwendete, na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ anyendete. Bwana asifiwe sana. Niĩ njugaga gũtirĩ mũndũ wendetwo nĩ Ngai ta niĩ, na Ngai nĩ oĩ nĩ njugaga ũguo, na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ũnyendete. Ona tiga nĩ niĩ rĩmwe ngũhĩtagĩria baba, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Onawe ĩtĩkia ũguo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona rĩrĩa wenyitithanirie na kĩgongona gĩkĩ, tiga nĩ rĩu andũ maratũranio na makagũrũka makaga ũgĩ. Ũgĩ ũcio wĩnaguo nĩ kũrĩ ũgĩ ũrutĩte haha ũthĩnjĩri-inĩ ũyũ. Ũkambĩrĩria, ũgacoka ũkambĩrĩria kũũkararia. Nĩ ũrutani wa ma, nĩ ũgĩ wa ma ũhetwo. Rĩu nĩ thĩna waku. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩyo warĩ kuo ndiacenjirie, ona rĩu wĩ kuo ndicenjetie, ona rũciũ ndigacenjia. Amen. Kĩrutei sadaka. Jose ta mekĩrĩre namba cia thimũ hau o tũkĩarangagia andũ aya marute sadaka, andũ a Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũhanda. Thaa thita irorete gũkinya. Na ndingĩcenjia ũrutani wa Mwathani, ndingĩcenjia. Ndingĩcenjia ũrutani wa Ngai ũyũ, ndingĩgarũrũka. Na ũngĩigua ngĩkwĩra ũrute sadaka, handa, ona kana nĩ ciringi 10, kana nĩ ciringi 5. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe wanyandĩkĩire message arĩ bũrũri wa kũraihu akĩnjĩra, niĩ ma ndĩraiguaga thĩna, no rĩrĩa ũroigire atĩ ona kana nĩ ciringi 50 nĩ hothaga ndora ona 2, nĩ ũĩ igũka inyitana na irute wĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo tiga kũmaka na tiga kũigua wĩna kĩeha. Ruta gĩcunjĩ kĩrĩa wĩnakĩo, ruta sadaka. Na ũngĩigua ndakwĩra nĩ ihinda rĩa sadaka, ruta. Ĩtĩkagĩra kũruta, ona kana nĩ 10 wĩnarĩo ruta, ona kana nĩ ciringi 50 wĩnacio ruta. Waigua ndakwĩra nĩ ihinda rĩa sadaka, nĩ ihinda rĩa sadaka. Bwana asifiwe sana. Ndũgecirie atĩ maitho maitũ matirona, matũ maitũ matiraigua, na ũkamenya ũrĩa nĩ arahũthĩrwo ũru, ũyũ nĩ arahũthĩrwo ũru, ũyũ nĩ mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ agatigwo arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia Ngai. Aya metĩkĩra kũigua mũgambo waku, na aya metĩkĩra kũigua mũgambo wa kũruta gĩcunjĩ. Maririkane Ngai. Na arĩa me hatĩka-inĩ ũmahatũre. Na tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mũthenya, mehokere. Gĩcunjĩ gĩa kũruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa ũtiganu wa maũndũ na nĩ tondũ wa wa muonere wa maũndũ. Ngai marathime no meke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya, ndetĩkia na ndacokia ngatho. Bye bye, God bless you. Tuonane rũcinĩ thaa 11 mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.